makufava njikaga kindu gitagwo adlibs na backups nyimbo nyingi wiguite 90% cia gikuyu ni nie njikite backup rwa githuka ru rwa muico maweko makufava maweko eni aya maweko nake Ngai tondu ti muri ang'uru akindathimana ciakwa kono wajigua uheka na baba uheka he ndari kairetu kanini baba twehererie ngige hamwe na memenyi baba twehererie ngige niki baba twehererie ngige kenera kirathimo yakwa niguo Ngai rucio akurathime wapi kelele yake warwendo nigetha turikanie na thaki othe ri nigetha tucokerie MC ri Ruth Mbua na Karo Mwaura Kai onao ni macerete okamagwatia mwaki gwaku ara ni advanced pictures oguo ni team yayo Ruth Mbua na Karo Mwaura tafadhali Kai. On the other hand twina content creators akuria TikTok na twina githaiga wa cai guku yes wapi makofi ya githaiga oguo after aya ni team TikTokers muke muhe mathakira mwina kio nigetha nie ndikia na thaki othe tucokerie MC geithia andu Karo Mwaura ena homba enda kahomba Karo Mwaura tuhe ciringi 2,000 makofi onake ni Ruth Mbua niwe CEO wa Advanced Pictures ni atuhe ciringi 2,000 makofi Lisa ne mogo kadha ici o magiukaga mundu gwitwo Okai TikTok o magiukaga niwe homenye atu twina kigongi etagwo one and only Wanja Asali mwenyewe Wanja Asali mtoto wa mama wapi kelele wapi makelele ya mundu gwitwo Wanja Asali oka kari kimutarake muhuria ruhimani wapi kelele yake timu yakwa ndiguthirite uyu ni Wanjikwa wa Kairo ni atuhe ciringi 2,000 makofi na oho Kufai ni atumana na ciringi 2,000 matha makofi na moka na ithe ni arendete gwicuria ithe wa Kairo arericukwo ithe wa Kairo ni atuhe ciringi 2,000 makofi thank you so much na ida yanyu Lisa na kina Githaiga kujeni sasa wapi makofi ya kina Githaiga sasa na kina Levi ukai nyothe na niwe gomenye mundu gwitwo Githaiga ahuriire thimu matha akinjira warwe no njikira guest na araiga igongona riri no nginya ari advertise na Githaiga ni arutite wira mwega tumuhurira ruhi rwega ni mtoto wa mulima wapi nduru yake na Githaiga no nginya ageithanie ne mwana ni anyiha tamuhunjia ni ke ihinda riaku itahe muriega ringi njitagwo Githaiga wa cai na tukoragwo kuria TikTok na mundu gwitwo Gacaru na Gacaru iguru woguo ni mami ni Gacaru wa ndwarire mukuru-ini kuigirirwo moko and Gacaru is my mother na nikio tukire na TikTokers na andu twari kiama nake nikio areta Alisa othe na ningwenda kiama giothe giuke haha all TikTokers karibuni sana TikTokers na kiama giothe andu othe a kiama moke haha na ni mauga mati ngiruta kindu Wanja tokite tondu no mwe witu Wanja Asali mtoto wa Kiambu thank you muno Ngai amurathime ni guka and all TikTokers who had my call thank you very much ndacokia ngatho Ngai amurathime na muige asante sana riu ndiika ni tukwambia kuina kana asa tukwamba kuruta tukwamba tucoke tu representwo ni Wanja line ikiwa imekuja clear
So tukwenjereria na mundu na yangi githaiga bocoke na uthutha introduction mundu agoka agatunengere mbeca na akegweta aya tukwambia nau no were ndi na mbeca ciake aya he mundu tumite hera githaiga nigetha kwato nioneke ni undu wa andu a online ni 0726 895 148 thank you ikarehe Naomi Bogo ndugakirigo ndugecirie riguka gacaru gacaru ni ritwa ria kiria okay eta Smiley na nona ena Smiley ni atuhe ngiri imwe makofi madam Saisa ngiri imwe 1000 mwangine kende yohe nake tagwo Mwangi 1000 Kenya shillings na hau tongire ndaigua twetwo andu a kiama ni kiama kia group ogo motika tume mistake aya kakwena kiama kingi no atone ni ongerera basi ni kuona ndona to gukiongerera oyo atagwo wa sari ni ekuongerera kanyamo ongerera ongerera kindu oyo atagwo Wanja Asali ndimwendete muno ni murata wakwa na ni atuhe ni atuhe ciringi 30 no atuhe ciringi ngiri 5000 Kenya shillings makofi Wanja gothoma balance ya rwimbo ni ekuina okay ucio ni wokoina ona gikundi kiu giothe Lisa Treasure twendagirwo rwimbo rwa Wanja Asali murega turiega njitagwo Lisa Treasure ni agutumite ngiri ongerera ciringi 500 auga twa 1500 makofi onake etagwo Levi ngiri makofi kwake twina nyarari ingi haha etagwo na mutirahura makofi na ni wega mukahuraga makofi ciana cia Ngai etagwo Diana 1000 ngiri imwe Esther 500 makofi yake tuwapigie makofi mazuri waruse tuhure makofi niko na ni wega umenye 0726 895 148 githaiga ahuriire thimu akinjira no nginya nduike mugeni o ni mundu mwega muno ni arutite wira mwega na ithuothe tugakiuga ni atia aya ndwambe otiye horera mathakai moinete na githaiga ndirenda gukwira atiriri ni gutuma ni mutumange koguo ciothe ciiguka eke atwire na narama mutuma na pini ni irathomwo thiku ici muno ngetigira muno ndu pini ni ratumwo riu ri ni ndatumwo ni mundu witagwo Kinyua wa iratu Kinyua wa iratu 5000 ni njega tuhurire Kinyua wa iratu ruhi rwega the rest ni team Chai andu a Chai 25000 25,000 Kenya shillings ciothe cigoka 30,000 Kenya shillings kwe mundu ugwitwo githaiga makofi yake haya tumure igwe na rere waru ino uyu ni mundu ugwitwo Muinamia wa makeup niwe weka gacaru makeup iyo uguo urona hana ni mwanake uyu ni aruta wira mwega tutikimuhurira ruhi rwega na oho ni kongerera ngiri 3 makofi ni kega hau ni tuthiete wega mundu gwitwo Dada Sara tuthiete wega biu riu reke ngwire na ndanakurihia ni guyo sponsor ni sponsored ithatu na nduratwira uhoro wa wigi gacaru wigi ni agutwira ni aroka no kinyanyanirire tondu Gocambia guku ona twikite manager ni agutwa manager nginya wa kwa nyumba wewe after hapa unakumaliza wewe nie reke ngwire ngukumanĩnjire nginya mũthuri aya nĩ ũguo mathaimaga mwaki ũrĩa tũhotanaga nake cuti nĩ mũtikanjũrie ndikwenda gũtiga mũthaki ũtarutĩte nderwo Musa wa Gaterina egũkũ CEO wa Hodari Homes ũka Musa nĩgetha ngĩikara thĩ ngorwo ndirĩ mũndũ ndatigio thakaga
In the meantime, Asante sana. ngoro ndareherwo mbeca ciakwa. We nĩ ndamenya kĩondo wĩ nakĩo. No nginya. Ĩni, Musa wa Gaterina, CEO kũrĩa Hodari Homes. Aha, geithĩkai andũ a Ngai, mwena ũcio ngeithiai. Ha marĩtwa njĩtagwo Mutha wa Gaterina, na niĩ kũrĩa ndutĩtwo nĩ andũ aya. Gacaru, Wandahuhu, ũkahaha. Nyambe ndute thiri ĩmwe andũ matoĩ. Niĩ nĩ hetwo kĩheo kĩa mwanya nĩ Ngai, kũrecognize na kũmold. Twathakaga na Wanja, na nĩ niĩ ndatũraga njĩraga Wanja. Twĩ handũ rungu wa mĩtĩ, Wanjaina. Tũgakia wana tũkaina na ngĩra Wanja rĩrĩa arutire, getagwo Gacimoki. Ngĩra Wanja Gacimoki ona maga gũthaka, ũkanjetha ũnjĩte kĩhĩ, makana maheni. So, angĩkorwo we haha wĩ mũthaki, nĩ wega wĩnyihagie harĩ Ngai, ndũkanenyihe mũndũ wa thĩ, wĩnyihagie harĩ Ngai. Na nginyĩte harĩa nginyĩte nĩ kwĩnyihia, ndiendaga kwĩyambararia. Twathakaga taranda. Kuma hau ngĩnyitwo nĩ andũ metagwo Wandahuhu, Warigia, Gacaru, na ingĩ marĩ gũkũ. Niĩ ũrĩa ingiuga igongona-inĩ rĩa Gacaru ta Mai Matha ahũrĩire thimũ rĩmwe ngĩmwĩra kaba ndũgamie maũndũ mothe njoke. So either nĩ ũthakaga kana ndũthakaga, o ũrĩa wĩkaga wĩnyihie. Garũkĩra ũcio wĩ nake mwĩre wĩnyihagie kũrĩ Ngai. Niĩ ta Mutha wa Gaterina ngũmũhe ciringi 5,000 na tafadhali Hodari Homes wendaga buroti handũ oya namba yakwa nĩ 0720 077 066. Cokera rĩngĩ. Nĩ 0720 077 066. Njoke njĩre mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara, harĩa ũkinyĩire ũkinye, ũnyite ciugo iria ndaiga thutha, wĩnyihagie kũrĩ Ngai, na Ngai wa igũrũ aragũteithia, na Gacaru Ngai wa igũrũ akũrathime. Na niĩ nyumĩte kũraihu 16 years thĩinĩ wa music production, script writing, comedy na maũndũ maingĩ. Nĩ ngatho. Thank you so much. Aya, aiga nĩ ũtũhe 5,000 Na nĩ ũndũ wa gũkorwo Gacaru nĩ matha wake, ongerere 2. Na ndikwenda maũndũ maingĩ ciũke 7. Niĩ nĩ ũyũ tũtiĩkaga atĩ. Na nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria mĩgũnda ya Hodari rĩ, ongerere 3. Na wagweta Hodari no menye ndũkoragwo Hodari. Na ndikoragwo ho. Rĩu nona rĩu Rora 10,000 hau na mendagia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Kũu gũtiganĩte nĩ akũmwĩra tondũ ndiũĩ. Nĩ Hodari, nĩ mĩgũnda ya Hodari Homes, Hodari Lands Limited, mendagia mĩgũnda ngũthi. Rĩu ũtarĩ mũgũnda, enda mũgũnda kwa Hodari Homes. Thank you mũno. Aikia cigana? Nĩ ngũrora, nĩ aikia. Cia Hodari ndanaikia, twatigĩra hau. Thank you. Na ruta wĩra kwa Hodari. Tũmũhũrĩre rũĩ rwega Musa. Mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara nĩ tũthiĩte wega. No mũrigo waku rĩu nĩguo. Na nĩguo njeterere ndirĩ wa thikũ nĩguo ndagĩrĩ kũhũra thimũ ũke. Ngai, kaĩ kĩondo gĩthire mũndũ wa Ngai. Gĩkĩ nĩ ndĩgĩtihutagio gĩkĩ. Kaĩ kĩondo gĩkĩ kona kĩ mũndũ wa Ngai. Nginya twendaga gũkĩrekia. Okay, ndagĩka ĩmwe. Bũrĩega. Niĩ ndoka haha ta cũcũ wa Gacaru. Na rĩu ngwendaga kũmũtara, tũtikwaria maũndũ ma mũciĩ. Ũmũthĩ ngwenda gũgũtara nĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩaku. Nĩ tondũ kũrĩ andũ monaga mũndũ nĩ aruta igongona makanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo emergency. Tauga emergency. Emergency. Reke rĩu ngwĩre. Njĩra. Hello. Gacaru. Nĩ cũguo ndĩ tũtikiumĩra igongona rĩaku nĩ rĩrĩkĩrĩire wega. Na niĩ nĩngĩkinyira mũciĩ o wega no rĩu ndagĩkoma ndagurumũka ndakora igego rĩrĩa rĩrarĩ haha mbere nĩ rĩmerũkire na rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ũndoraga aranjĩra atĩrĩrĩ no ngĩthĩnjirwo na rĩu tondũ nĩ ndĩramenya wĩna kĩndũ ũima mwana witũ njikia 200,000 tondũ nĩcio ndĩretio. Nĩ ũkũigua nĩ igego rĩa merũka igongona rĩkĩrĩka. Rĩtinamerũka igongona rĩkĩrĩka nĩ rĩrainainaga rĩu rĩrĩa ndakoma ndagurumũka ndaigua kĩndũ kĩrahata mũmero ndagurumũka ndakora nĩrĩo rĩramerũka. No igego rĩu rĩtirĩ hakiri ndirĩ kĩndũ ndĩratũma. Woi my Ngai kuma wanjĩra ngũra. Koguo reke ngũhe mũtu ũmwe ndaheo haha nĩ gũgũtũmanĩra ũrĩa ngima nene na ũthiĩ bata handũ ũngĩona nĩ ũkũrĩona. Njĩtagwo Hana Kamĩroreni wĩtigagĩra
ya emergency. Tuhurire cucu witũ rũĩ rwega igego rĩa merũka mũndũ athiaga kĩoro nĩguo erwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacaru. Haya, mũrigo nĩ wa ũyũ. Na mũtikanegenere mbeca ciakwa nĩ nyingĩ mũno mũkĩnegena. Acio maraima nja nĩ mũratũhĩtĩria. Mathiĩ kahinda rĩu niĩ na niĩ rĩ niĩ Matha nĩ mũrata wakwa ona thengia wa shuti na akorwo kwĩ mũndũ ũkoragwo wĩ committed na shuti nĩ Matha ona ĩtiguo ona no ũtue shuti ĩkorwo ya Matha tondũ nĩwe wĩraga andũ nĩ mũracererwo nĩwe ũtũ-directagi by the way na nĩwe ũĩ gũkũma andũ wega shuti-inĩ ũguo tũmwĩtaga Matha witũ na she's very loyal na gũtirĩ Matha hĩndĩ ciothe ndarĩ hĩndĩ arĩ atĩra shuti rĩ kana rĩ one mũrwaru kwĩ hĩndĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ana hamwe na arata na andũ a family na aimire mocarĩ agĩũka okĩte shuti ti wendo mũnene mũno ũkuĩrĩirwo nĩ andũ ana rĩ no komĩrĩria rĩ twamwĩraga ndũkĩrĩre tũtĩkiuma mocarĩ ũcio nĩ wendo mũnene mũno na Matha niĩ nĩ ndakũheo kĩndũ kĩnini ndamba gũikia na M-Pesa bora nĩ ciana cia M-Pesa-inĩ. Ciana cia Ngai nĩ wega mũgĩe na ũhoro wa kũhũmũka tauga ha rĩu kamera ciothe nĩ wega ciĩ ndorereria ngĩthoma mbeca ici tondũ already dada Zara na ena mbeca ingĩ guoko na ici nĩ citũ nĩ atũhe ciringi 30,000 Kenya shillings. Wapi kelele? Aya mbeca Ngai ngiri 30 ciana cia Ngai tũmũhũrĩrwo wega ici ingĩ kĩra ũndũ itanauga andũ aingĩ manoka shuti makanoga na makauma na magathiĩ angĩ na matharau angĩ na kwĩyendera no Matha atũire okuo na nĩwe ũnyumagĩra kanjĩra ũcio wathiĩ tiganake koguo icio nĩ 30 na nĩndamwongera ngiri 70 ciothe cioka ngiri 100. Asa horera ngoja mbeca ici no nginya cinĩrwo no nginya ũyũ ndiũĩ kana nĩ gũkua tũgũku Matha wĩna gacuka hakuhĩ ndĩrenda tũmũhũrĩre ndiũĩ kana nĩ mũĩ ciĩtagwo 5 crabs of the factorials. Haya ndĩrenda ũharĩrie rũhĩ rwaku nyita rũhĩ rwaku ũguo cokanĩria ũguo no ũrĩa ũkũrigwo tũkũmwĩta haha atũhe ngiri 20 wona warigwo nĩ kũhũra factorial claps ndĩrenda twanjie 1 2 3 tukwende yani mwarigwo inyuothe ndaiga atĩrĩ